Irita njira ya gucokia guko kuri andu aria matarĩ na ũhoti matũra-inĩ. Arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Multiple Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa nĩkuo kũmatuga. Gerard Mugai, munene wa thukuru uyu, akĩũria aciari na arutani kuonia ciana ciao gũtangĩkĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Ũmũthĩ tũkĩte mũciĩ wa Kirinyaga Children's Home as part of community service and also gũkũngũĩra mũthenya wa Mazingira Day na njĩra ya kũbanda mĩtĩ ngũrani na tũkĩthomithagia ciana citũ kuma irĩ nini wega wa kũmenyerera mazingira yetu na kũbanda mĩtĩ. Ihinda-inĩ rĩu arutwo aya nĩ mahandire mĩtĩ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthomithio. We have a strategy, good strategy to teach these learners on how to preserve the environment. One, by planting trees and taking care of them. That is our one way of showing them on how to preserve the environment. Mĩtĩ ĩna maũndũ mega maingĩ mũno, kuma ngũ, mĩako, ũhoro wa mĩaki na ona gũthondeka rĩera. Mĩtĩ ĩyo nĩ gũteithia mũno, na twahanda mĩtĩ ya kawaida na mĩtĩ ya matunda, tondũ na future matukũ megũka mĩtĩ ĩyo no marĩrĩaga matunda, ũguo nĩ gũteithia nginya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao na ũgima wa mwĩrĩ. Kuma hau twacoka twoka nĩgetha ningĩ onao gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa twana tũrĩa tũtarĩ aciari tũrĩa twa ndigwa, nĩgetha moke mone ũrĩa ciana cikoragwo na mamenye atĩ to mũthenya gũkoragwo na mũgate na jamu. Aca. About conserving the environment, it is good because it helps us to conserve the environment, like to avoid to get fresh air. The trees are good. Hindi ya icera rĩrĩ arutwo aya nĩ matugĩte ciana ici na irio, nguo hamwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.